Take. Gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ a ng'ombe cia iria makoragwo makũrĩirwo maitho nĩ mũrimũ wa mastitis, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngoretwo ngĩethana na mũtaaramu Mbũgua wa Mũnyua na nĩgetha akorwo agĩtũhinyĩria makĩria nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ na mũrĩmi angĩhota kwĩgitĩra atĩa kumana naguo. Mastitis nĩ ũgũkora rĩngĩ ng'ombe nĩ imbĩte rũnyondo ĩkaimba rũngĩ rũmwe rĩkũimba rũmwe, rũciũ ningĩ ũkamĩkora ĩna rũnyondo rũngĩ, rĩngĩ nĩ ũgũkora mũkamo wothe nĩ ũcenjirie wothe nĩ mũimbu wothe, rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nyondo nĩ ĩraruta makũmbũrũ, rĩngĩ nĩ ũgũkora ng'ombe rĩngĩ nĩ ĩraruta kĩndũ kĩhana tarĩ mahira, rĩngĩ nĩ ũgũkora tarĩ kĩndũ kĩhana turungi. Na reke njuge mũrimũ ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ challenge mũno nginya kũrĩ arigiti, tondũ mostly nĩ ti andũ aingĩ mahotaga gwĩtiria gũthondeka mũrimũ wa mastitis, na rĩngĩ ũgakora mũrimũ ũcio ng'ombe yaumania na gũte rũnyondo. Rĩngĩ nĩ ũgũkora hena bacteria ciĩtagwo streptococcus bacteria, Escherichia coli nĩ ũgũcikora kũu, Klebsiella, rĩngĩ nĩ ũgũkora ingĩ ciĩtagwo streptococcus, streptococcus. Rĩu bacteria icio ciothe, rĩu ndũramenya wega tondũ rĩngĩ ithuĩ twĩ ground tũtihotaga gũkorwo na ithimi iria ciagĩrĩire atĩ cia kũhota kũmenya ĩno nĩ bacteria fulani, no ũthiĩ mũrimũ ũ resist ndawa, ũbindwo gũ drain kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa rũnyondo rũu ũgĩtware lab nĩgetha ũhote gũthiĩ gũthimĩrwo nĩgetha wĩrwo nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkũhũthĩra na nĩgetha ũhote kũhũrana na mũrimũ wa mastitis. Tariri ya mbere ũngĩakorwo kũnoti mũkamo wĩna thĩna, rĩngĩ mũrĩmi akama tũ advice rĩrĩa mũndũ athiĩ gwĩkĩra iria, to in mild cases nĩ ũgũkora rĩngĩ mũrĩmi akama iria rĩake agĩthiĩ gwĩkĩra harĩa ndoo-inĩ yake ya iria, nĩ tũma advice makorwo mena gĩtambaya kĩa white gĩtheru nĩgetha gĩkunĩke mũtũngi ũrĩa harĩa igũrũ, na nĩgetha rĩrĩa wakunĩka harĩa igũrũ ũguo, ũcunge iria rĩaku ũitĩre igũrũ wa gĩtambaya kĩu. Koguo rĩngĩ nĩ ũkuona ĩna tũ stain twa white, nĩ ũkwanjia kũ detect ng'ombe ĩyo nĩ yacemwo nĩ mastitis. Na rĩu arĩmi aingĩ nĩ gũkorwo matarĩ keen enough, wĩra wao nĩ makama mathiaga maitĩrĩire iria harĩa, koguo ndarahota kũ note ng'ombe yake ĩna thĩna. Atangĩkorwo iria hihi kũrĩa aratwarĩra irio kambuni ĩrĩa aratwarĩra iria, hihi ĩna ithimi cia gũceka kana ng'ombe ĩyo nĩ ndwaru, na he ndawa ũgwĩkĩra nĩgetha ũthime, ũkũhũthĩra alcohol nĩgetha wone kana iria rĩu nĩ thick kana iria rĩu nĩ rĩkanĩtie. No rĩu rĩngĩ ũtangĩkorwo na ithimi icio wĩ ta mũrĩmi, ndũngĩhota kũ note ng'ombe yaku ĩna thĩna. Na rĩu ũrĩa twĩkaga tũtiambaga gũteng'era ndawa iria strong, twanjagia tũthiaga na kĩrathi. Okorwo nĩ na ndawa mũthemba ũrĩa ũrekĩra thĩinĩ wa rũnyondo, ĩgakorwo ĩgĩtwarana na ndawa ĩrĩa ũratheca, nĩgetha ng'ombe ĩhote kũ recover wega. Na rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ watheca ndawa ĩyo nĩ yarega, ũgathiĩ kĩrathi kĩu kĩa igũrũ. Tondũ wa mbere tũgeragia kũrĩra kĩndũ gĩtagwo resistance. Tondũ ng'ombe nayo ũngĩmĩenja na ndawa ĩna ũritũ mũnene, ĩthiĩ resist ndawa ĩyo, ng'ombe ĩyo yumanagia na gũte rũnyondo. Mastitis nĩ ĩgwatanagio, mũrimũ contagious, no ũgwatanio kuma kwĩ, na mostly mastitis ĩchangagĩrwo nĩ ũtheru. Ũtheru mostly nĩ ũchangagĩra mũno, kana hihi hagakorwo hena ng'ombe ĩrarwarĩte hau mbere mbere. Gĩtambaya kĩrĩa ng'ombe ĩrathambio nakĩo rĩ, gĩgakorwo ĩrathambia ĩrĩa ndwaru na ĩno ĩtarĩ ndwaru. Koguo bacteria iria, tondũ ti bacteria ũngĩona na maitho, ũgatambia na gĩtambaya kĩrĩa, ũgathiĩ ũgathambia ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ, ũgathamia mũrimũ kwĩ ng'ombe ĩyo ĩngĩ. Koguo reke njuge atĩ mũrimũ wa mastitis nĩ ũgwatanagio, na ti atĩ nĩ maguta mostly, nĩ ũtheru. Hygienic nĩ ĩ bata mũno ũndũ wĩgiĩ mastitis. Ũngĩ maintain ũtheru, mastitis nĩ muonana naguo nacio. Koguo nĩ wega kũngĩhotekeka, ng'ombe once yaigua nĩ yarwara mũrimũ wa mastitis, nĩguo ingĩ advise arĩmi, ng'ombe yarwara mastitis, reke ng'ombe ĩyo ĩkamagwo separate. Wa mbere wamba warĩkia gũkama ng'ombe ĩrĩa ĩtarĩ ndwaru, ũkarigia na ng'ombe ĩyo ndwaru. Okorwo ng'ombe ĩyo he gĩtambaya mahũthagĩra gĩtambaya kĩmwe, no okorwo arĩ wega makĩria ng'ombe ĩyo ĩhũthĩrwo gĩtambaya kĩayo mwanya na cici itarĩ ndwaru gĩtambaya mwanya. Nake mũkami nake nĩ arabatara akorwo e mũtheru atĩ atua gũkama akamba agethamba wega tondũ still wa moko make nĩ megũtambia bacteria kuma he ng'ombe ĩno mamĩtware ng'ombe-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũrimũ wa mastitis mostly ũ affect aga ng'ombe ĩrakamwo, tondũ ng'ombe ĩrakamwo nĩyo rĩngĩ hihi mũkami ũrĩa ũrakama ng'ombe rĩngĩ iria ndaninaga ng'ombe-inĩ. Rĩu ng'ombe ĩtarakamwo rĩ, ng'ombe ĩyo ndĩngĩnyitwo nĩ mastitis, no mostly ĩ affect aga ng'ombe ĩrakamwo. Rĩrĩa kwĩna ũhehu mostly mastitis nĩ ciũkaga mũno. Kuma ategwakĩte kiugũ gĩake na njĩra njega, mostly ũcio nĩo mostly ũkoragwo ũkĩ affect nĩ mastitis.